muyanano magiruga iruga mamigose magikara kuria na kunyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩ aramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega
Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wina thayo wa Ngai witu no atinda na wega wa Ngai no menyereirwo ni Ngai. Ndihonie na ndina thayo wa Mwathani. Menyereirwo ni Ngai na hotanirwo ni Ngai. Na ngakena ni kumenya utugi wa Ngai uri iguru riakwa. Thayo wa Mwathani uri iguru riakwa. Na wega no utugi wa Ngai uri iguru riakwa. Ona wengetikia wega no utugi wa Ngai iri iguru riaku. Na riri no nene wa Ngai witu iri iguru riaku. Ni watinda na thayo na ni watinda na gikeno. Nie ni ndatinda nacio ndina thayo wa Ngai. Ngukenaga ni Ngai kumenyerera ngoro yakwa na kumenyerera meciria makwa, tondu ti kuga ngoro ndingithugunda maundu ma waganu, ti kuga meciria ndungikorwo na meciria mathuku, no ni tondu wa thatu cia Ngai, Ngai agacimenyerera tu. Rurimi rwakwa Ngai akarumenyerera na akaruhotanira. Ngai witu amurathime muno muno. Mwi karibu sana utungata-ini uyu twihokeirwo ni Ngai ni hamwe nawe wa mahoya ma hwaini. Na ndika ni ukiraga ugeciria atiriri kana ukeyuria niki giatumire ndihokerwo mahoya ma hwaini, niki giatumire ngoragwo ngihokerwo undu uyu. Ngai wendaga atia nani undu-ini uyu. Ndika ni urakirwo ugecirithia no koria ukeyuria ciuria no gecokeria, he ciuria ciaku ukeyuria no gecokeria. Ngai wendaga atia nani wanjihokeire undu uyu niki. Na no wamenya ni kuri ungimenyera undu ri ni uiguaga ukiumiss, ukiwaga ri ukaigua hena kindu uraga. Ukamenya atiriri hindi uraigua hena kindu uraga na hena kindu uramiss, ni uratengera nigetha ndukae gucererwo ni mahoya ma hwaini. Ukamenyaga ngoro yakwa ni ambiriirie kunyotera Ngai, ngoro yakwa ni ambiriirie kwiririria Ngai. Mwathani arogocwo muno. Muthenya wa muthi wi karibu sana mahoya-ini ma hwaini, tutungate hamwe nie nawe na twiriririe Ngai na tunyotere Ngai. Waigua ni uramiss, ukaigua ndiramiss, ndingienda kufail, ndingienda kwaga, ukamenya ni hari handu tukinyite, atingiaga ikinya rimwe kana meri mukinyanitie na Ngai. No kaigua nikio urenda ngwataniro iyo, no kaigua no wende ngwataniro iyo ture, undu ucio ukoragwo wi mwega muno. Uguo ndugeciria ati guikara ati kunyotera Ngai uguikara thi uigue ni mai ma kunyua urenda. Kunyotera Ngai ni nginya wi kurio ri ona wi kwa murataguo ukamwiraga nie ni ndi program ndirolagira ya mahoya ma hwaini, ni nyingiraga mahoya-ini hwaini, ni ngoragwo ndihokeirwo gukorwo ndi mahoya-ini ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ukonaga ni urahinga maundu maku tene, ni urebanga maundu maku tene. Mwathani arogocwo muno. Na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Twi mahoya-ini ma hwaini, njitagwo Bishop John Githiri, na aria mata subscribe ite mathii na mbere na gu subscribe uhoro-ini wa YouTube Bishop John Githiri, na aria mataraikite page malike, na Ngai witu amurathime na mwike wega. Twi kigongona-ini gia Theophilus TV, na ni njui Ngai witu ni mwihokeku. Kahinda gatari kuraihu kuri ona maundu maria Ngai witu atuhaririirie na maundu maria Ngai witu atubangiire. No imugikuyu ni oigire atiriri ihenya inene riunaga gikwa ihatha, na ona ni ndi muteng'eri na wahota guteng'era une gikwa ihatha, na handu hatukiune gikwa ihatha ri Ngai witu ni atuteithie muno muno tuthie na uria Ngai witu arenda, ni tondu ni mwihokeku. Wi karibu sana utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini, na niwe wihokeirwo ni Ngai. Uigue na we uge, ndukagage mundu ugucea nake, ndukagage mundu ugukinyiria ndumiriri ino, tondu ni ndumiriri ya Ngai. Na thino yothe ri kiugo kia Ngai ni kirahurwo na ni kirarwo nakio, na ni ndimwirite uguo maingi. Na uthamaki wa ngoma ni ukurekererio hinya ihinda, ni ukuheo hinya kwa ihinda. No ni tondu ni tuthomete maandiko na ni utaukitwo ni maandiko, ni tugukorwo twekirwo ruri. Mwathani arogocwo. Ni tugukorwo twekirwo ruri rwa thakame ya Jesu Kristo, undu ati riu nduri ndurakumakia na nduri nduretigira. Tondu rekei ndimwire ihinda riria Ngai egutwihokera guthoma uhoro wa guka kwa Mwathani Jesu, tondu yo ni andu makometereire muno uhoro wa rapture. Ni kuri maundu me thiini muno andu a Ngai mabataire ni kuguririo na kumenywo. Matathomagwo kanitha nigetha andu matikore kanitha, ni tondu wa project iria cie makanitha-ini. Matathomithagio ona kundu ta internet-ini nigetha ndukage acirika. Kaba wage wone mundu umwe tu, wone waruthiriria ukona wona mundu umwe tu, na Ngai agaguteithia muno, tondu uthamaki wa Ngai ni urarwo naguo nginya ni athamaki a thi
athamaki othe athĩ nĩ mararũa na ũthamaki wa Ngai. Tũtihoete na nĩ ndĩraririkana, no ũmũthĩ ngũragia atĩrĩrĩ, hagĩte o mũngĩrũgama oige ũmũthĩ nĩ niĩ ngũhoithia, Mwathani arogocwo. Kiugo kĩrĩa Ngai angĩkĩra kanua-inĩ gaku gĩako ndũhoithie. Namba no ĩrĩa ya mahoya 0799 211 211. Twaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na twaingĩra ũrutani-inĩ wa Ngai rĩ, nĩ njũĩ no twage time rĩngĩ ya gũcoka kũhoya kana ya kũhoithia. No we no wage time ya kũhoithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ ngenire nĩ comment cianyu WhatsApp-inĩ yakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ wega, nĩ ngenaga tondũ nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũrera andũ nĩ maraigua na nĩ maranyita, nĩ maraerewa na nĩ marataũkwo. Tondũ na kĩndũ kĩũru ta mwarimũ ũrathomithia ciana itaranyita ũndũ, atĩ mathiĩ gwĩka kĩgerio rĩ, othe magũaga na makongererwo kũgũa. Nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ mwarimũ ũcio nginya na kũrĩ thukuru ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ akũhete thayũ na agakũhe gĩkeno. Ngwĩciragia thayũ umaga kũ na gĩkeno kiumaga kũ? Na thĩ nĩ ĩciragia gĩkeno na thayũ ta umaga indo-inĩ, no ndumaga indo-inĩ. Thayũ umaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, reke ndĩmwĩre. Gĩkeno kiumaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo kĩrũagwo nakĩo ũguo ũtukũ na mũthenya. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia gũthoma ibuku rĩa Danieli rĩ, na tũkĩrĩkia mahoya maitũ ma thikũ ithatũ rĩ, ndiũĩ kũhũthĩra kiugo gĩkĩ atĩa, no nĩ kũrĩ mĩako mĩkũrũ ĩgũkorwo yakũrĩtwo thĩinĩ witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mĩako ĩkũmomoka. Rĩu ona tũtirarĩrĩra maũndũ maingĩ, ta ithuĩ mĩako itũ ĩrĩa mĩkũrũ rĩ, yorimũ kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩmomorwo na ĩmomoke. Ngai ũyũ twĩhokete na Ngai tũraria ũhoro wake rĩ, ake mwaka ũngĩ mwerũ wĩna mũthingi. Mwaka wa renovation nĩ ũkoragwo arĩ tofauti na mwaka wĩna mũthingi kuma mũthingi harĩa thĩ. Tondũ no ũtũre ũrinovĩtaga nyũmba, no tondũ thĩna ũrĩa harĩa mũthingi-inĩ rĩ, ndĩrĩ hĩndĩ ĩkagĩra. So ũguo rĩ, mwaka ũrĩa ũramomorwo thĩinĩ witũ nĩ mwaka mũritũ mũno, na nĩ mwaka twamenyerete, na nĩ mwaka nginya ona wĩ thakame-inĩ. No ona wĩ thakame-inĩ, ona ũmenyerete ũgakora tiguo, wakirwo mwaka na material itagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte moĩ nĩ moĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ matũrĩte moĩ nĩ ahonoku, na nĩ kũrĩ andũ moĩ ũguo na moĩ Ngai witũ rĩ atĩ nĩ receive. Ona ndũrarutwo kũhoya, ona werwo gũthiĩ ũkahoe rĩ nĩ mama so guka ta. Na Ngai witũ arabatara ciugo iroimũkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ arabatara kũigua thauti na mũgambo, na ũragweta kiugo gĩkĩ na gĩkĩ. Nĩ ũyũ na Jesu mahinda marĩa ahoyagĩra aringaga kĩama kĩa mĩgate na ciũngũyũ, erire Ngai, awa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Mwathani arogocwo. Ona rĩu rĩ, nĩ njũĩ no gũkũnjigua. Na ciugo icio cihũthĩrĩte kũndũ maita matatũ, akĩriũkia Lazaro na akĩringa kĩama kĩu kĩa mĩgate. Ũguo ng'aragu ĩhana ta gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana haha nĩ tũgũtaũkwo andũ a Ngai na nĩ tũkũnyita. No Ngai witũ githĩ ti mwĩhokeku, tondũ Ngai nĩ agĩtũhete roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Ng'aragu ĩkoragwo ĩhana gĩkuũ, tondũ rĩrĩa mũndũ e mũhũtu ndarĩ ũndũ ahotaga, atarĩte na atanyuĩte. Na mahoya ma kũriũkia mũndũ ũgwĩtwo Lazaro, na mahoya marĩa Jesu Kristo ahoire atũmwo, na mahoya marĩa ahoeire mĩgate ĩyo na ciũngũyũ igĩrĩ, Mwathani arogocwo, matikoragwo matiganĩte mũno. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ, tondũ nĩ haga mũndũ kũhũra thimũ ahoithie, na twahoithia twaingĩra kiugo-inĩ, wona wahũra thimũ yarengwo ndũkamake, na ndũkoige twĩna matharaũ, na ndũkoige twĩna kĩiria kĩa ngoro kana twĩna kĩnyiria kĩa ngoro, nĩ tondũ time nĩ ngũheanĩte ya mahoya. Ngai witũ arogocwo mũno. Hinya waku na ũthamaki waku na ũtorania waku nĩ itũgegetie na igatũmakia. Thĩno ũthamaki waku ndwendetwo Ngai,
na thamaki athi ni mararwa no thamaki waku, ni mararwa na hinya no nene waku. Ngai kigongona kia matu-ini na wandu aria makwendete na magakumbura na makoiga wi Ngai Jesu Kristo, Jesu muthamaki wa thamaki, ni ukumekira ruri. Githe tiguo mandiko maratwirire ithuĩ nĩ twĩharĩirie gwĩkĩrwo rũri rũrũ rwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ rĩera rĩrĩ nĩrĩo tũrarũa narĩo na nĩrĩo tũrahunjia twĩ thĩinĩ warĩo, na nĩrĩo rĩera rĩrĩa rĩohete nginya mahoya ma Danieli, rĩera rĩrĩ rĩtikohe ũtungata witũ ona atĩa. Athamaki a Media na Persia matikohe mahoya maitũ ona atĩa. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we waiguire mahoya ma Danieli thikũ ya mbere, no ũkĩmũhotanĩra kũrĩ mbũtũ yothe ya rĩera-inĩ, no ũkĩmũconfirm ũkiuga nĩ mũndũ waku mũthingu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ tũrenda gwakũrwo mwako ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, tondũ tũrekorire ũguo twakĩtwo tiguo, no tondũ wĩ Ngai, we wakũra mũndũ mwako ũmwakaga mwako mwega na mũrũmu. Na mwako ũrĩa tũrenda gwakwo nĩwe nĩ kiugo-inĩ gĩaku, ũthingu-inĩ waku na ũtheru-inĩ waku. Mũthamaki wa thamaki ũrĩa tũroĩ tiguo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũtũmĩte tũmenye na tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Hinya waku we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twanehitha thiomi-inĩ ciaku, twanehitha kiugo-inĩ gĩaku, twanehitha ũtungata-inĩ waku, tũrekere tondũ ihinda nĩ ikinyu, mĩako ĩno yothe yakũrwo meciria-inĩ maitũ, ona ngoro-inĩ citũ, ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte mĩĩrĩ ĩno ĩnunge mehia na mawaganu nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ kwĩhitha yehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ meciria maya nĩ kwĩhitha mehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũremwo nĩ kuma ũmara-inĩ na ũtharia na ũici-inĩ na ũtunyani-inĩ na ũragani-inĩ na ũhoro-inĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme na atumia gwa atumia na ihiko cia Sodom and Gomorrah. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ mwako ũrĩa twakĩtwo ti mwako mũrũmu. Na rĩu nĩ hĩndĩ ũratwakũra ũtwake mwako ũngĩ mwerũ, na tondũ nĩ ũroka gũtwĩkĩra rũri Mwathani, na ũroka gũtwĩkĩra rũri nĩ tondũ wa mwako ũrĩa ũgũtwaka kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Ithuĩ nĩ twĩharĩirie na andũ aya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njetereire kuona ũhotani ngoro-inĩ cia andũ aya, nĩ njetereire kuona ũhotani meciria-inĩ ma andũ aya, na ngeterera kuona mwako ũrĩa ũgwaka thĩinĩ wa andũ aya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ngwenda ũthengie roho wa guoya thĩinĩ wa andũ aku, nĩ ngwenda ũthengie roho wa guoya thĩinĩ witũ, ũtwake mwako wa ũrũme, tondũ we nĩwe Jesu tũrũmĩrĩire mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. We nĩwe wakuire mĩrigo itũ, ithuĩ nĩ gũkuma tũkumaga thutha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, ũguo nĩ ũtũkuĩire mũrigo. Kĩrĩa ũrenda no andũ megũkũrũmĩrĩra. Mĩrigo ĩrĩa twĩigagĩrĩra ya ũtungata, mĩrigo ĩrĩa twĩigagĩrĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩrĩo mĩkuaga. Ũguo nĩwe ũkuaga mũrigo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ndũratwĩra icoki rĩaku nĩ rĩega na nĩ inyoroku? Rĩu rĩrĩ nĩ ihinda kiugo gĩkĩ kĩhinge na kĩonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki, tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. He andũ aya roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, mamenye maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno ũthamaki-inĩ waku, na mamenye nĩkĩ kĩratũma ũthamaki waku ũrũo naguo. Saitani thikĩrĩria, we ũhurunjaga mbũtũ ciaku rĩera-inĩ, ũgatũikĩria maroho matiganĩte. Ithuĩ tũrĩa toranĩrie nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono ciothe cia rĩera-inĩ, mothamaki mothe ma nduma ma rĩera-inĩ, tondũ rĩera rĩrĩ no rĩo tũrahũthĩra, twaria thakame ya Jesu Kristo handũ hothe tũkũgerera, mĩario itũ ĩkũgerera, mĩgambo itũ ĩkũgerera, handũ hothe mũgambo wakwo kũgerera, ndawethera njĩra ũtongoretio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtekũmakania ũrĩa ndaimono ibangĩte, gũtekũmakania ũrĩa Saitani abangĩte.
ndetia mugambo uyu gwitikirika thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia kiugo kiria ngwaria gwitikirika gitongoretio ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na giatua kurwo nakio iguru Ngai wakwa Mwathani wakwa toria ria rwirire Danieli, ukandwirira na ukahotanira, ukarwirira ndungata ici cia thuri na atumia na ukamahotanira, ni tondu ni uri hinya muingi. Wigocithie ni tondu ni uri tha, wionanie muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa tukirikireria ibuku ria Danieli, tondu ni uri tha, tuhe roho wa ugi na tugutaukwo, tuhe roho wa umenyo na tukwende muno. Na tondu nituthomete Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tuhotithitie guthoma uhoro wa Esteri, twi mahoya-ine Mwathani, ndungata ici ciri utungata-ine waku, he ng'endo ithiite, reke hinya waku na utorania waku wonekane, na mithingi iria turainainie na turamomora ni nginye ngimomoka. Ni twĩtigithũkanĩtie ni hamwe na andũ aya na ihiko cia rume kwa rume iria ikoretwo ciĩkuo bũrũri-inĩ witũ, na ikoretwo ciĩkuo nginya makanitha-inĩ matiganĩte. Na tondu ndũrĩ ũratwĩtĩkĩria kũgweta nĩ makanitha marĩkũ, nĩ kũrĩ andũ Ngai kĩgongona kĩama me makanitha-inĩ na matongoretio nĩ ihiko cia rume kwa rume, na nĩo manyitĩte kĩgongona nginya magakĩnyita mĩgwate. Nĩ kũrĩ andũ ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia na me igongona-inĩ na magacinyita mĩgwate. Roho ũrĩa marĩ naguo nĩ wa gũthũkia kĩgongona gĩaku. Na tondu ndaimono ciaria na itiendaga kũigua ngĩgweta ũndũ ũyũ kana ngĩwaria, ndetia hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ndetio thamaki ũrĩa ũthamakaga kũu matu-inĩ ũthamakĩre, nĩ tondu wa ũtorania waku Mwathani. Na tondu githĩ tiwe we watoranĩirie Danieli, Ngai wakwa nongo ũgĩcenjetie, nongo ũkĩgarũrũkĩte, nongo ũkĩrĩ watorio nĩ mbara, nĩwe njetereire kuona ũkĩgocithia, nĩ tondu wĩtagwo Ngai. Muthamaki wa thamaki uranjaririe na mugambo munene, uranjira mawaganu maya ma Sodom and Gomorrah magomeire airitu aitu na atumia aitu. Nindahera mehia maya Mwathani tondu ni monekanite igongona-ini, ona thuria Mwathani mari roho-ini wa Sodom and Gomorrah. Ngai wakwa Mwathani wakwa tondu ni uturaga muoyo na ni uri hinya, ni twahera mawaganu maya mekitwo twi guku muhuro wa riũa, angi ni kuigua tuiguaga tukaigua tari ng'ano, angi ni kuona tuonaga tukona tari kurota turarota, no niguo undu uyu wikuo Mwathani, na wina andu aria wakwiriire mutharabai-ini, na riri Jesu kigongona githeru thino ina maundu maya ma Sodom na Gomorrah nikuo turi, na ithui ni tuthurite no gatwamura. Muthamaki ti ithui twĩtĩkĩrĩtie, na ithui tũtirĩ mwena ũcio, tũrĩ mwena wa kiugo gĩaku na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahera mehia maya Mwathani, nĩ twahera mehia maya Ngai. Muthamaki tũiguĩrĩre tha, nĩ tũkwaria na nĩ tũkuga na nĩ tũkwĩra andũ aku arĩa mekũigua maigue na arĩa megũtaũkwo mataũkwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaitha andũ, nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, wa kũigua igue, wa gũkuma thutha kume thutha, tondu mũrigo nĩwe ũkuĩte. Jesu kigongona githeru, kigongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Bũrũri ũyũ tũrĩ nĩkuo tuonete thakame ĩgĩitangĩka, nĩkuo tuonete thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte ĩgĩitangĩka. Ngai, kwĩna ciana nyingĩ itigĩtwo ci ciana cia ngoriai, kwĩna atumia aingĩ matigĩtwo marĩ thĩ, kwĩna athuri aingĩ matigĩtwo marĩ thĩ nĩ tondu wa athuri ao kũragwo kana atumia ao kũragwo. Kũrĩ aciari aingĩ ciana ciao ciũragĩtwo Mwathani, magatigwo me moko matheri, makoimwo na gũkua mĩeri 9, makoimwo na kũinũka na ngoi kuma thibitarĩ. Na tondu wĩ Ngai, ũragani ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no kaigua ruo, no karekereria mbara thĩinĩ wa thĩ na andũ matitaũkwo na matimenye. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondu ithuĩ nĩ kũhera tũrahera mawĩhia na mawaganu maya, kũraganĩtwo tũkĩonagĩra, thakame ĩitĩtwo tũkĩonagĩra, nĩguo Mwathani ũguo nĩguo gwĩkĩtwo. Na tondu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtwendete, ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twĩ hamwe na andũ aya marĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondu nĩ ũrĩ hinya Mũthamaki. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, na kũngĩkinyanĩra haha thĩinĩ witũ kwĩna akani wa karemi wa kũhotithia andũ mbara kana
ita-inĩ rĩa Jehova tũtigithũkanie nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩkuo kũhoetwo mĩhianano makĩria rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ rwa Agĩkũyũ nĩ macokete ũhoi-inĩ wa mĩhianano, biacara iria nyingĩ cigĩtwo nogo, nyũmba iria maraka nogo na ũragũri. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũthamakaga na ũgathamakĩra andũ aku. Nĩ ndahera ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai nĩ ndahera mũthamaki wa thamaki. We Ngai ndũkenagio nĩ mĩhianano na ndũrĩ hĩndĩ ũgakenio nĩ mĩhianano, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we na nĩwe Ngai mũtũũra muoyo. Waririe na Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai rĩrĩa agĩrire kĩhengere kĩa maathani, ũkĩmwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ muoyo tiga we. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twĩyetheire Ngai ingĩ, nĩ twĩyetheire Ngai ng'eni. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Harũrũkia hinya na ũnene waku we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩguo Mwathani, nĩ tuonete athuri makĩrutwo sacrifice nĩ atumia ao, macio nĩ magongona ma Ngai ng'eni. Nĩ tuonete atumia makĩrutwo sacrifice nĩ athuri ao, macio nĩ magongona ma Ngai ng'eni. Ti-itherũ Mwathani, nĩ tuonete ciana igĩkua sacrifice-ĩtwo nĩ maithe na manyina. Ti-itherũ nĩ tuonete ciana igĩ-sacrifice aciari. Ti-itherũ ũhoi ũyũ wa mĩhianano wĩkuo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩkuo na wĩ bũrũri-inĩ. No nĩ twahoya kũhera, nĩ twahoya ũtuohere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani. Ithuĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra waku, tũtuĩte matua mega na marũmu, atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Nĩ tũcionete mawĩra-inĩ, athuri magathũkĩrio biacara-inĩ, atumia magathũkĩrio biacara-inĩ nĩgetha matigane nacio. No we wĩ Ngai ũrũaga mbara na akahotana. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ mũtheru Ngai, ndoiga wĩ mũtheru we mũthamaki wa thamaki. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, hinya wothe nĩ waku na ũhotani wothe nĩ waku. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tũtuĩte matua. Kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, nĩ tũtuĩte matua ma gũtũũrĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tondũ gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ baba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we mwene hinya, mĩhianano ĩno nĩ tuonete. Nĩ tuonete makanitha makĩhandwo na ngai cia gũthimĩrwo na makinya. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na arĩa mekuo matirataũkwo, hingũra andũ aku maitho mũthamaki wa thamaki. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũmomore na tũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma kũringana na ũrĩa ũgũtwĩhokera na ũrĩa ũgũtũhotithia. Twĩtigithũkanĩtie naguo Mwathani. Nĩ mehia maingĩ mekĩtwo thĩ, nĩ mehia maingĩ mekĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, no tũrekere tondũ nĩkuo tũrĩ. Githĩ ndwarĩtio kũiga ndũkaninanĩria mũndũ mũthingu na mũndũ mwaganu. Reke Ngai kĩgongona kĩama ũtũrũĩrĩre tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Athuri arĩa matinda irĩma-inĩ na atumia arĩa matinda irĩma-inĩ, airĩtu na anake arĩa matinda irĩma-inĩ na ciana cia ngenge, ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona arĩa marambĩrĩria, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ aya nĩ mekwĩonera na maitho atĩ ũthamaki waku ndũhekete gĩtĩo na ndũhetwo gĩtĩo. Nĩ mekumbũra na tũnua twao, no tondũ nĩ ũkũmekĩra gĩkururi. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, aya nĩ mekũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, nĩ ngũrũgama wega mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra ũyũ Mwathani. Ndeithia na ũhotithie. Nacio ataki ciothe ingiuma kusimu cierekeire na kũrĩ niĩ, ataki ciothe ingiuma kusimu, maroho mothe ma rĩera-inĩ marĩa matũmagwo magaikio nĩgetha mũndũ erigwo na age gwĩtaũkwo na kwĩmenya, ndetia mũraika Mikaeli, mũraika wa mbara, andoranĩrie na ahotanĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa na mũtumia wakwa na ciana ciakwa na ciana citũ cia kĩroho icio tũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, hinya waku nĩ mũingĩ. Ndeterera gũkuona hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo.
mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu atĩ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra. Rekei tũtuĩke thigari njega, tũtuĩke thigari cia Kristo cia kũrũĩrĩra ũthamaki wa Ngai
na tũkũrũĩrĩra ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ wĩ hau na nĩ wetereire kũigua kuma kũrĩ Ngai, ona nĩ ndĩ haha na no njetereire kũigua kuma kũrĩ Ngai, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene, na Ngai witũ nĩ ekwarĩrĩria kanitha wake mahinda marĩa tũrĩ, tondũ ũguo nĩguo Ngai abangĩte gwĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ ndĩretĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩitũ, nĩgetha tũhote kwaria mũgambo wa Ngai na tũhote kwaria hinya wa Ngai. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page na Bishop John Gĩthirĩ. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa Danieli 7, na nĩ nditũ, ndĩrakwĩrire nĩ nditũ na nĩ gũtũtonyia hanini, na tũrarĩkanĩra nawe ndũkanoge na ndũkaigue wĩna thĩna, wĩtĩkĩre tũtonye, tondũ ũrĩa tũgũthiĩ tũtonyete nĩ ũgũthiĩ na ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ thĩinĩ wa kĩroto-inĩ kĩa Danieli, na tũrakĩona thĩinĩ wa Danieli 7, na tũrĩ rũgendo twambĩrĩirie na ariũ na arĩ a Ithe witũ, na rũgendo rũu no rũthiĩte wega, na ngwĩciria nĩ mũrataũkwo na nĩ mũramenya, na ndĩraria kahora, ngwĩciria nĩ mũrataũkwo na nĩ mũramenya tũkĩaria ũhoro wa rũgendo, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ. Mwathani arogocwo. Ingĩra naniĩ thĩinĩ wa Danieli 7, na nĩgetha tũthiĩ kahora na nĩgetha ũtaũkwo, nĩ tũkwamba twaingĩra thĩinĩ wa Danieli 7. Ira nĩ tũrathomire kamũraini 4 na karatwerekeria ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 28, na ngwĩciria nĩ ũramenya harĩa tũrakinyirie ũhoro wa gũcokerithia Maathani 28, na nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrataũkirwo na ũndũ ũrĩa ũramenyire. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrenda tũcoke kamũraini ga 3 na ga 4, tũnyitithanie na tũtwarane niĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Na nĩ ndanakwĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maritũ mũno makoniĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na makoniĩ ũhoro wa ũrutani wa thĩinĩ mũno na mehitho mũno, nĩ ibuku rĩa Danieli na ibuku rĩa Zekaria ti Ezekiel, ibuku rĩa Zekaria na ibuku rĩa Zefania na ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nuthu ya mabuku ma anabii arĩa Ngai ahete ũguũrio wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo, no kũrĩ meho metĩkĩririo kwaria ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro gĩa thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, makĩheo ũguũrio na makĩheo kĩambĩrĩria na makĩheo kĩrĩkĩrĩro. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ mĩrĩ na itera nĩ kũnjĩra it's okay now. Rĩmwe nĩ njaragia kahora na nga nĩ gwĩtua, tondũ ndĩkĩrĩ thauti nene. Ngai nĩ kwenda ũnjehererie roho ũyũ wa gwĩtua. Mwathani arogocwo. No rĩngĩ nĩ tũremagwo nĩ gũkĩgũthũka na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Danieli 7, ndenda ũingĩre naniĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 3, na tũtiĩcoka na harĩa thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani. Twathoma handũ ũkareka tũthome na tũkarĩkia, nawe ũka make sure nĩ wandĩka handũ na nĩ wacokera noti icio na nĩ wathoma na nĩ warikĩra wĩ wiki, na nĩ wega na kwĩraga Ngai rĩrĩa wĩ wiki ũgĩthoma ibuku rĩu, Mwathani niĩ nĩ ngwenda kũhe ũtaũku ona mwegega ona gũkĩra wa Bishop witũ. Nĩ ngwenda ũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku gĩkĩ, na kiugo kĩa Ngai tondũ kĩaragia na mĩena yothe na yumaga mũrugo, kĩaragia na dimension ciothe. Ngai nĩ egũkũhe ũguũrio, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩriragĩria kũmenya ũhoro wa Ngai akaga kũũmenya, tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ nĩ ũndũ mwega eriragĩria, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Na tondũ ndĩrona mũthĩ ta tũgũthianga, reke ndige mĩario mĩingĩ, Gĩthirĩ taingĩra kiugo-inĩ thomere andũ a Ngai kiugo. Mwathani arogocwo. Twacoka thĩinĩ wa Danieli 7, na ndakwĩra no tũtinde haha, ithe ndirakwĩrire ira no tũtinde haha. Danieli nĩ njarie na maũndũ maingĩ mũno, kwanja haha kwambĩrĩria Danieli 3, 7, 8 nginya kũrĩkia kũndũ ingĩgũtonyia nawe ũkera Ngai nĩ thengio.
riu ithiri ambiriria guthoma ni Danieli 7 kwambiriria 3 na ni gucoka turahana ta turacoka thutha hanini tucoke twarikie guthoma kamuraini gaka ri tuguthoma kamuraini ga 4 na ga 5 tuima haha thiini ibuku ria Danieli ri tuingire thiini ibuku ria Zekaria 6 wakinya hau uge amen no ni twarikie guthoma haha mandiko maroiga atiriri gicoka ngiona nyamu nene 4 ikiuma iria-ini riu thiini na cio ciothe 4 hatire itekuranite na iria ingi ya mbere ri yahanaga ta muruthi na ikagia mathagu ta mandiu ona ni ngibara o nginya ngiona mathagu macio mayo makimunywo njoya nayo igicoka ikioywo na iguru ikirugamio na maguru mayo meri ta mari ma mundu igikiheo ngorota ya mundu nitwanyitanira andu a Ngai haya kamuri ga 5 nayo nyamu iria ingi ya keri yahanaga ta nduba na yambararitie mwena umwe wayo na iguru na igakorwo irumite baru 3 na magego ma kanua kayo gigicoka ngiigua yerwo atiri ukira wirire nyama nyingi ucimerukie na reke ndimwire waigua ukira wirire nyama nyingi ucimerukie tondu ni tugukinya hau naho na ni tukuingaingira onoko ti umuthi tondu kimia giki no tukuingaingira ona kiria kingi no tukuingaingira mwathani arogocwo Ngai witu aroguteithia muno na Ngai agwike maundu mega reke tuthome kamuraini ga 6 gicoka ngiona nyamu ingi ihana ta ngari na ikagia na mathagu mana mugongo ta manyoni ni ngari no thiini wa ngari-ini ino ina mathagu mana ta manyoni ngari irombuka mwathani arogocwo muno ningi nyamu iyo igikorwo iri na mitwe 4 o mutwe nigetha tutauko ni tukumenya meaning ya mutwe wa mbere wa keri wa gatatu wa kana o tore tumenyaga uhoro wa bakuri cia marakara ma Ngai iria 7 mwathani arogocwo na araika 7 aria macinyitite o kindu kiri na meaning yakio na ni andu ingi moigaga atiriri na Revelation na Danieli ni nditu ni ndienda kumithoma mithomaga ngaigua guoya guoya uriku mwathani arogocwo muno tareke tucokere kamuraini ga 6 ningi gicoka ngiona nyamu ingi ihana ta ngari na ikagia na mathagu mana mugongo ta manyoni nituiguanira hau andu a Ngai ningi nyamu iyo igikorwo iri na mitwe 4 na ikaheo hinya wa gwathana mitwe 4 na ikaheo hinya wa gwathana maya ni mothamaki mangi mana marenda kwihanda mwathani arogocwo nigetha twehere haha ri nigetha rucio hitu tukiambiririe gatagati-ini ka Danieli 5 ri ni ngwenda tucoke na hari uguo thiini ibuku ria Zekaria 6 na wakinya ho unjire amen na turi kiroto-ini kia Danieli tondu kiroto giki ndonirie atiriri hatiri bata wa kwaria o uguo for the sake ndinateithia kanitha wa Ngai tareke turikarikire tareke twararamie tondu nduranoga na nie ndiranoga turanie atiriri aya kiroto no menye ni hari andu meitaga uguo tene Kenya twanona maundu ati kiroto gikiuma sangiria baba na mama ndika ni wakorereire kambuni iyo twaiguaga atiri radio-ini sangiria kiroto gikiuma sangiria baba na mama na ndika na nikura andu mateithikire no horo ucio ndimenyaga no ni twaigua kaundu ta kau kiroto gikiuma sangiria baba na mama na aciari anyu ingi ni mari akiama kiu mwathani arogocwo muno na Ngai toro tuteithia na twike maundu mega ni twakinya hau twambe tutige kuhutia hanini uhoro wa mundu uyu gwitwo Danieli 7 uhoro wa nyamu ici nigetha tunyite wega ri na tutauko na wimenye no menye wirefu kuna wi hari tondu ni ndirenda tutaranirio na muthinjiri Ngai wetagwo Joshua nigetha ikirwo taji ria rathondekerwo ri niyo we urathondekerwo na wathondekerwo taji no ndwigia guoya ringi tondu ni ugu confirm ni giti gio thamaki na ni kuri aria megukorwo mathuritwo ithe ke tuthome tingira na ni thiini wa Zekaria iyo yakwa ina Zekaria ithathatu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe hinya wa Ngai witu nduri hindi ugucenjia
thĩinĩ wa Sekaria nĩ ndakinya niĩ nĩ ndona mbere nĩ ũngĩwonete Sekaria 6 take twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere nĩgetha ũigue na nĩ tũgũthoma tũcoke tũmĩtwarie thĩinĩ ĩyothe no tũgĩthoma ũkorwo wĩ makini no thikĩrĩirie nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaũragĩra tondũ nĩ ũrathiĩ ũkĩnyitaga hana mwathani arogocwo. Ningĩ ndĩracoka ndĩratira maitho rĩngĩ ndĩracũthĩrĩria ndĩrona ngari cia ita 4 no cio menye rĩu nĩ Sekaria mwathani arogocwo. Ngari cia ita 4 ikiuma gatagatĩ-inĩ ka irĩma 2 nacio irĩma icio ciarĩ cia gĩcango. Bwana asifiwe. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai ciarĩ cia kĩ na nĩ twerwo nĩ George Kĩarie nĩ 10:90 nĩ weka wega ndungata ya Ngai Ngai akũrathime. Nayo ngari ya mbere iragucĩtio nĩ mbarathi ndune nayo na nĩwona gĩkũyũ gĩkĩ ũmenye nĩ gĩacenjia hanini nĩ taira iragucĩtio nĩ mbarathi ndune nayo. Nĩ tũkũmenya nĩ tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga tũkĩmenyaga ũhoro wa mbarathi ya white, ũhoro wa mbarathi ndune na ũhoro wa mbarathi njirũ tondũ haha nĩ tũkwarĩrio ũhoro wa mbarathi njirũ mwathani arogocwo. Nĩ haha thĩinĩ ibuku rĩa Sekaria 6 nĩ tũkwarĩrio ũhoro wa mbarathi njirũ. Tareke tũthiĩ na mbere. Ya kerĩ ĩkagucio nĩ mbarathi njirũ nayo ya gatatũ ĩkagucio nĩ mbarathi nyange. Mbarathi nyange nĩ wamenya rangi ũcio wa nyange nĩ rangi ũrĩkũ? Ngai toro tũteithia. Nayo ya kana ĩkagucio nĩ mbarathi ĩrĩ mbu nĩ waciona tarĩu George Kĩarie rĩrĩa mwarĩithagia mbũkũ rĩ mwarĩithagia mbũkũ mũkaiga ĩno yakwa yuma nĩ ciahoyanagwo mbũkũ ũkaigua yakwa yuma ya kĩbu yakwa rĩ yuma ya white yakwa mbu ĩyo o the same mbu ĩyo noyo Biblia ĩrari ũhoro wayo. Mbarathi ĩyo ĩrĩ mbu naniĩ ndĩracokeria mũraika ũhoro ũcio tũraranagĩria nake ndĩramũria atĩrĩ mwathi wakwa nĩ cia kĩ ici? Nĩ kĩũrio Mr. Jeka nĩ kũhingĩra haha nini thauti nĩ raneneha mũno. Nake mũraika ũcio aranjokeria atĩrĩ ici nĩcio huho iria 4 cia matu-inĩ nacio irahuhũkania ciumĩte harĩ haho nyite mũno cirahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe. Harĩa nĩkĩ kĩranyitĩrĩrwo nĩ huho itigoke kwĩhia kĩ na maria marĩa manene na huho ici ikanyitĩrĩrwo thĩinĩ ibuku rĩa Danieli thĩinĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio iroka ikanyitwo ikanyitĩrĩrwo nĩgetha itikae nginya kwananga mĩtĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte o wega tukinyite ha kamũra-inĩ ga 6. Nayo ngari ĩrĩa ĩgucĩtio nĩ mbarathi ĩrĩa njirũ yerekeire bũrũri wa gathigathini. Bũrũri wa gathigathini nĩ ũrĩkũ? Mbarathi ĩno njirũ rĩ yerekera bũrũri wa gathigathini. Gathigathini nĩ wapi? Nĩ tũkũrora nĩ harĩ nyamũ ĩho twahũthagĩra ĩtagwo compass na nĩ ngwenda tũmenye bũrũri wa gathigathini nĩ mwena ũrĩkũ. Bwana asifiwe. Na twamenya nĩ ndamenya nĩ tũgũteithĩka. Nacio mbarathi iria nyange ikamĩrũmĩrĩra nacio iria irĩ mbu ikerekera bũrũri wa gũthini. Gũthini nĩguo maandĩko ma Gĩkũyũ maroiga gũthini. Gũthini rĩ nĩ mwena ũrĩkũ? Tathikĩrĩria. No rĩrĩ ĩrĩa ndune ĩroimagara ĩronwo ta ciendete gũcanga thĩ yothe ĩyo ndune. Nake araciĩra atĩrĩ oyai magũrũ mũthiĩ mũcange thĩ yothe nacio iragwata gũcanga oro ũguo thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Iragwata gũcanga ũguo thĩ yothe. Tareke tũthiĩ kamũra-inĩ ga 8. Nake aranyenyũrĩra kaskazini ni north ciandĩke hau ciothe na Gĩthweri north, east, west, south. Niĩ ndariganĩrwo nĩ geography nĩ andũ aitũ. Niĩ ndoimire thukuru tene nĩ ndĩ wa Kale Francis. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ gake ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro ũcio wa mbarathi icio ũrĩa ciambĩrĩria kũgaywo.
Bwana asifiwe. Tareke tucokere ha kamũra-inĩ ga kanana. Nake aranyanĩrĩra aranjĩra atĩrĩ, tarora cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria maragaca. Gwenda tucokere kamũra-inĩ ka mũgwanja. No rĩrĩ ĩrĩa ndune ĩroimagara ĩronwo ta ciendete gũcanga thĩ yothe. Icio ndune ironeka ta ciendete gũcanga thĩ yothe. Nake araciĩra atĩrĩ, oyai magũrũ mũthiĩ. Nona nĩ cietĩkĩrio mũcange thĩ yothe. Nacio iragwata gũcanga oro ũguo thĩ yothe. Hau nĩho ngwendaga gũcokera nĩgetha ũnyite. Na kamũra-inĩ ga kanana. Nake aranyanĩrĩra aranjĩra atĩrĩ, tarora iria cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria marakara makwa. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Haha nĩ tũrabatara kũingaingĩra maandĩko-inĩ kadhaa. Tũtũrũgire tũtikarũgarũge na tũrarĩkanĩra atĩrĩrĩ, tũthiĩ kahora. Nĩgetha rĩrĩ nyite nawe ũnyite, tondũ gũtirĩ kũndũ kũrathio na tũtirĩ na ihenya. Kaba tũgathoma ndagĩka 15 raini ĩmwe, ona yaruta scripture 20 ugakorwo nĩ wanyita. Na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ ũrandĩka, andũ a Ngai nĩndĩretĩkia Ngai nĩ ũrandĩka. Mwathani arogocwo. Tondũ haha nĩ harĩ maũndũ mangĩ matiganĩte na ũrĩa tũreciria, na nĩndĩretĩkia roho wa Ngai nĩ egũtũtaũrĩra, na roho wa Ngai nĩ egũkũhe ũmenyo na ũtaũkwo, na kũrĩ na ũrutani ũrĩa Ngai witũ arenda gũtũruta ndagĩka-inĩ ĩno. Na kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, andũ a Ngai nĩ mwagimara. Rĩu rĩ mũtirĩ andũ a gũtanũkĩrwo marigũ, mũtirĩ andũ a kũheo cereraki. Nĩ tumeire bo-inĩ ĩyo ya cereraki, nĩ tumeire bo-inĩ ĩyo ya gũtanũkĩrwo marigũ. Rekei twambie kũrĩa irio nyũma nyũmũ. Nĩ tondũ rĩrĩ rũgendo rũrĩa tũrathiĩ rĩ ti rũhũthũ. Rũgendo rũrũ rwa matu-inĩ rĩ ti rũrĩa twainaga twĩhĩ atĩ Wangware kururia ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ Wangware, na ti rwĩmbo rũrĩa moinaga Benedita Ndegwa na Njoki na Veronica na Josephine Wanjoya na Amerika Guma, rũrĩa moinaga atĩrĩrĩ, watata wa Siriri nyũmba itũ nĩ njega, watata wa Siriri ndĩngĩcinda itũ. Rĩu watata wa Siriri tiyo twĩnayo haha. Ũyũ nĩ watata wa Siriri ũngĩmũritaritũ. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ yanyu nĩ ya mbaũ, itũ nĩ ya mahiga, itũ nĩ ya nyeki. Karũmbo karĩa tũngĩgeria kũnyitithania hanini rĩ, karĩa kangĩhana ta kangĩingĩria korasi hanini. Ngũgerera hau ndũhota. Hena kĩ? Harĩ na roho mũtheru. No twakiugaga atĩrĩrĩ, harĩ na mĩigua ya mĩkambura hau ndũhota. Handũ hakĩrĩ na mĩigua nĩ gũkĩhota gũkĩrũga. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũigua tha. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga kenda. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, twathoma scripture yothe nĩgetha ũnyite na wĩmenye wĩha. Ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra woe indo harĩ andũ acio matũire marĩ atahe, na nĩ Ahelidai ũtarĩ nĩ mĩhĩrĩga igana mĩtahe, na Tobija na Jedaia. Ũkĩre oro ũmũthĩ utonye nyũmba ya Josia wa Sefania. Waigĩra kwa Josia wa Sefania gwĩka atĩa? Tondũ kũu nĩkuo andũ acio moimĩte Babylon maikarĩte. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria haha nĩho ngũkwĩraga. Ũkĩoe thahabu na fedha uthondeke taji. Uthondeke taji. Ũmĩkĩre mũtwe wa Joshua wa Jehosadaku, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 11. Ũkĩoe thahabu na fedha uthondeke taji, ũmĩkĩre mũtwe wa Joshua wa Jehosadaku, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Na ũmwarĩrie ũmwĩre ũũ, Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, onei ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtagwo Thuna, tondũ nĩwe ũgokĩra athundũkĩre handũ hake, nake nĩwe ũgaka
hekalu ya Jehova. Mundu ndanaka hekalu ya Jehova atekiritwo taji mutwe ya dhahabu. Na haha niho ngwenda gukwira muru na mwari wa ithe witu, na tunyitanire wega na tuiguane. Hekalu ino turaka niria Jesu akire na niria Jesu atharirie. Na ndiye kana haha nitukurirwo andu a Ngai. Niria Jesu akire na niria Jesu atharirie. Niri kweyo Jesu akiuga na igikorwo ethitango nene muno kuria thijiri Ngai, kuria thamaki imwe ya iria ciatumaga Jesu Kristo muru wa Ngai acario na ethwo muno. Ateraigire atiriri ati tamaka hekalu yakitwo ni Suleimani miaka 40 miaka 100 muthigiti muthaka hekalu thaka ati no metharia na thiko icio na coke meke na thiko icio githi mundu tigutulika yari thitango gwiciria riu no atauko mwathani arogoco. Hekalu no muthinjiri Ngai uyu Joshua arekirwo tajia miaka ri riu ti hekalu cia mahiga, nigetha kiugo kihinge Ngai ndaturaga nyumba iria ciakitwo ni moko ma andu. Ndari kuo tondu ku nyumba-ini icio ciakitwo ni andu ri taririkana ni kuhurirwo umaraya, taririkana ni kuhoirwo mihianano, taririkana ni kuraganirwo. Nyumba yakitwo na moko ma andu, ona mahiga macio makite nyumba icio ri ni maici marehetwo ni mitu ni mikora. Mwathani arogocwo. Ni thakame ititwo handu mbeca icio ikoneka, ni mbeca ciirwo wabici na rithiti tondu mundu ni etitwo mugeni wa gitio kanitha kwao Sunday. Tahe makanitha marituhagira andu muno na ageni a gitio, uga ugorwo gwaku utuku ugeciragia ni kuheire gicagi na indo ngoka menyitie magicunaga iromo. Ngai toro tuteithia. Hekalu icio ciothe ni iraga kiene, no ni kuri na hekalu imwe Joshua arekirwo taji nigetha ake, na hekalu iria irakwo nino ya mwiri uyu no cio waku tondu niyo hekalu ya Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo we niwe urathurwo wi bundi wa gwaka hekalu ino, na ndoiga wi bundi ndugakiage gukimena uge ni ndakuhuthia tondu ngugigwita ati ungi. We niwe urehokerwo gwaka hekalu ino. Hekalu ya mundu uria wi kuria mutaro-ini muriu ni arabatara kugaruruka. Na we ni na musumeno, ni na nyondo itagwo nyondo kana nyundo hau mukinunge andu a Ngai ndugikuyu kia haki abu lingi ni kikirituhaga ni nyundo kana ni nyondo. Riu hau ni nyumu kunjira cia gwaka hekalu iria gwita mutaro haria. Niwe hekalu iria Ngai ekurekereria hinya moko-ini mayo ithie eigirire Saulu moko ngaracu ciume ahote kuona wega na ahote kuhunjia Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo niwe urehokerwo. Ndona hana abu yakiuga ni nyundo. Ona tumite na githungu ithio na matua na gio guko tamiandike na githungu. Bwana asifiwe. Ati ukioe dhahabu ya fedha uthondeke taji umikire mutwe wa Joshua wa Jehosadaku. Joshua uyu wa Jehosadaku ri muthinjiri Ngai uria munene, na kwaja tigwo ndugathi kumwikira taji iyo utamwariirie ni niki turaraniria nie nawe. Nora mwaririe mwiri atia na umwaririe mwiri Jehova munene wa ita ekuga atiri onei uyu niwe mundu uria witagwo Thuna tondu niwe wokira athundukire handu hake. Mwathani na haha nyindu anga ni mutindireire muno. Ngai witu arokigocwo. Ngai witu ni mwihokeku athundukire handu hake, nake niwe ugaka hekalu ya Jehova. Hekalu ya Jehova
irakwo na itugi inya. Riko riakagwo na mahiga matatu. No hekalu ya Jehova nigethe tuike complete irakwo na itugi inya. Uthingu no theru no horo wa ma. Kiugo kia Ngai na kwaga guoya rugendo-ini. Hekalu ni gwakika. Na we niwe uthuritwo ni Ngai wita Joshua muthĩnjĩri Ngai munene mũriũ wa Jehosadaku. Na nigetha ukinyire level-ini iyo ni hari na taji ĩrĩa ũrekĩrwo. He mũini wa rwĩmbo ateithĩrĩirio ni Ngai. Mekĩrĩtwo rũri rũmenyekage na nĩ rwa thakame iyo ya mũrĩithi. Taji ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ rũri. No ririkane na harĩa nĩ tũraririe ũhoro wa kĩ? Tũretaga atĩa? Mwathani arogocwo. Tũroigaga atĩa ũhoro wa gĩkuru kĩrĩa tũkururĩtwo nakĩo? Maka ĩrĩa tũrekĩrwo. Ti maka ĩno ya 666. Ĩyo nĩ tũgũthoma ũhoro wayo. Ona ĩ thutha ĩ haraiharaihu. Ĩ haraiharaihu. Tondũ Ngai ekwamba kuora andũ ake ruoro. Ngai ekwamba gũtũgĩria athĩnjĩri Ngai ake. Na ihinda rĩrĩ nĩrĩo ndĩrakwĩra nĩkĩo Ngai ambĩte kũrũgamia huho ici inya. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra kanitha wa Mwathani, take twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Mwathani gwathadika hoto ndigama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.
marie na merire meria narua utana soka likiyuria ria makwendete no akuberu yegwa mahote saitani mwene dumana ido Malani wadadika hoto Indiga marugeda ine Nirwangara guna nyota Wadani doda itire na magerio Wadani wakwebere Niga soka kwa saitani Geregereire moyo Amen. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ na nĩ rwang'aragu na nyota na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ rwĩmbo rwega, nĩ tũthiĩte wega na ndona no tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma Friday ĩno kuma thaa 4 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware, na tũkoragwo tũnyitanĩire na andũ a makanitha mothe. Nĩ gũkoragwo na atungatĩri mokĩte kuma makanitha-inĩ mangĩ, nĩ gũkoragwo na arata aitũ a makanitha marĩa matũrigicĩirie, andũ me muoyo nĩ mokaga tũkahoya Ngai na tũkagoca Ngai, tondũ mũndũ wothe wĩ muoyo nĩ akuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na agaitĩrwo thakame thĩinĩ wa mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ndĩra tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Zekaria to ti inene nĩgetha tũcoke tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ na tũthiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ. Na nĩ wega korwo no kũhotekeke mabuku maya ũkamaka mũno, wona twathoma ũkandĩka na ũkandĩka ũrutani uma wake ũka-highlight hanini nĩgetha ũkaririkana, tondũ no wage chance ĩngĩ ya gũkorwo ũgĩthoma ũndũ ta ũyũ na ona ĩngĩoneka Ngai witũ no mwĩhokeku. Tũtirauga no yage kana no yoneke, no nĩ wega kwandĩka na kũ-highlight maũndũ macio mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, reke tũcoke hanini na thutha hanini ka mũraini ga 12 thĩinĩ wa Zekaria 6 kwambĩrĩria 12, na ũmwarĩrie ũmwĩre ũũ, Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, onei ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtagwo Thuna, tondũ nĩwe ũgokĩra athundũkĩre handũ hake, na nĩwe ũgaka hekalu ya Jehova. Handũ haku harĩa ũgũthundũkĩra nĩ ha? Handũ harĩa ũkũrũgamĩria wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ha? Mwathani arogocwo. We nĩwe Ngai arũthĩrĩirie ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene mũrũ wa Jehozadaku, na nĩ ũthondekeirwo tanji ĩrĩa gwĩkĩrwo rĩrĩa wĩra ũyũ ũkũrĩka, rĩrĩa wĩra ũyũ ũkũrũgama, rĩrĩa ngoro ici gwĩtira na ihote kũmenya Ngai na ihote gũtorania mbara cia mũhuro wa riũa. Kũrĩ na maũndũ manene mũno Ngai egwĩka. Ũguo rĩ, we nĩwe ũgũthundũka na nĩ ũthundũke andũ marigagwo ũthundũkire na umire nakũ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 13. Ĩti-itherũ haha rĩu ũthikĩrĩrie, ĩti-itherũ nĩwe ũgaka hekalu ya Jehova na aheo rũgoco na aikarĩre gĩtĩ gĩake kĩa ũnene atuĩke mwathani. Ningĩ hau gĩtĩ-inĩ gĩake hagĩe mũthĩnjĩri Ngai ũmwe ũrĩa marĩrĩaga ndereti cia ũhoreri nake. Ndereti cia ũhoreri nake nĩ mwakĩarangagia. Githĩ ndwamenya ta rĩu twĩ ndereti-inĩ? Ndereti-inĩ ta ici tũrateretanie nawe, tũkarangagia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tũkorania ũhoro wa ũthamaki ũcio, tũkoiga ũrĩa wĩ mwega, ona tũkaruta rwĩmbo, tũgatunga rwĩmbo, kũndũ kũu nĩ kwega, kũndũ kũu nĩ kwega mũno. Ndereti icio igacama ikagĩra wega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndereti ici tũraria nĩ irĩkũ? Bwana asifiwe. Rũgano rũrũ tũraria nĩ rũrĩkũ? Ndereti ici tũraria rĩ, nĩ cia mũthemba ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ndereti ici tũrĩrĩaga nĩ cia mũthemba ũrĩkũ? Nĩ tũgũciĩciria ciĩ maandĩko-inĩ ma Ngai. Ici ndereti ciĩ maandĩko-inĩ ma Ngai.
na cie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũtirĩ ndereti tũkwaria cia ũteti, gũtirĩ ndereti tũkwaria cia BBI, gũtirĩ ndereti tũkwaria cia Uhuru, cia Ruto, cia Raila, cia Musalia, cia Kalonzo, cia Nyoro, cia mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Iria. Aca, ndereti iria tũkwaria nĩ ndereti cia Ngai, na nĩ ndereti ciĩna kĩguni meciria-inĩ maitũ, nĩ ndereti cigũtũkinyũkithia ikinya, tondũ harĩa nĩ tũraririkana, harĩa tũkĩambĩrĩria ũririkane nĩ karĩ kaũndũ kambĩte kũrũgamio nĩ tondũ wa ndereti ĩno, na nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ. Ũririkane nĩ kũrĩ andũ moima wĩra-inĩ mamba kwĩrwo ambai mũtige, mũtikae kwĩhia thĩ, nyambe njoe kĩrĩmi gĩakwa njĩkĩre andũ aya rũri. Nĩ kĩrĩmi kana nĩ gĩkururi? Kĩrĩmi. Nyambe njoe kĩrĩmi gĩakwa, nyambe njĩkĩre andũ aya rũri. Githĩ tiguo maandĩko maratwĩrire? Na nĩgetha rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ aya thingu, nyambe ndĩmekĩre rũri. Bwana asifiwe. Nĩgetha wĩra ũhũthe na nĩgetha wĩra ũtige kũritũha. Haya, nĩtuoka ũhoro-inĩ wa ndereti ici. Itanjĩra atĩrĩrĩ, gũgĩtuka rĩ, ũkoragwo warĩtie ũhoro wa Ngai ndagĩka cigana? Ũkoragwo warĩtie ũhoro wa Ngai mathaa maigana gũkiuga nĩ gũtuke? Ndereti iria ũkoragwo nacio nyingĩ nĩ irĩkũ? Nĩ cia njukũ-ĩ, nĩ cia ũrĩa biacara ihana-ĩ, nĩ cia ũrĩa gũthũkĩte-ĩ, nĩ cia ũrĩa kwagĩrĩte-ĩ. Nĩ ndereti irĩkũ ũkoragwo nacio? Nĩ mĩario ĩrĩkũ ũkoragwo nayo mathaa marĩa maingĩ? Nithuĩ nĩ tũgũcenjia andũ a Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkoragwo na ndereti cia kiugo kĩa Ngai, na ndereti icio imwe-rĩ tũrĩciona kũrĩa Daudi. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Daudi, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, Daudi magĩteretanga na Ngai, Ngai akiuga Daudi nũ harĩwe. Nĩ thĩinĩ nĩ ndereti njega, Mwathani arogocwo. Nake Daudi agateretanga na Ngai, akaria na Ngai, akaraha Ngai wake. Icio nĩ ndereti njega, akaria ũnene wa Ngai wake. Mwathani arogocwo. Nĩ irĩ tũcokia harĩ ũguo korwo ndĩrahĩtia mũno, nĩ irĩ tũcokia ũhoro-inĩ wa Thaburi nĩgetha tũmenye ndereti ici nĩ irĩkũ, na nĩ irĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩteretanga. Daudi ateretangaga na mũrĩithi na Ngai mwene hinya wothe. Ona ithuĩ nĩ tũgũteretanga na Ngai. Ngai ũyũ nĩ tũkwendete, nĩ tũgũtũra tũgũtungatĩte, nĩ tũgũtũra tũkwambararĩtie, na ithuĩ tũrĩ andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tũtuĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Twĩ mahoya-inĩ tũkĩgeria kũmomora na tũkĩtuĩte matua mega na marũmu ma gũtharũrũkania mĩako yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na Mwathani ĩtĩkĩra, nĩ ndereti-inĩ rĩtũ rĩ, kũingĩrĩra mahoya maya maitũ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũingĩrĩra ũtungata ũyũ witũ, tondũ ihiko ici cia arũme kwa arũme Mwathani nĩ itũgiĩte meciria. Ihiko ici cia atumia gwa atumia nĩ cingĩhĩte mũno. Ihiko ici cia Sodoma na Gomora, gatagatĩ-inĩ ka anake na atumia na athuri, ciothe nĩ cingĩhĩte mũno, na nĩ ũrakarĩte mũno nĩ gĩko gĩkĩ. Ngai tondũ nĩ ũrakarĩte nĩ gĩko gĩkĩ, niĩ ndũkae kũninanĩria hamwe na andũ arĩa nĩ ngũmarĩria, maigua nĩ mekũigua, magarũrũka Mwathani no tũkene mũno, nao magĩkona muoyo wa tene na tene. Ndereti ici nĩ ndereti ng'ima, na nĩ ndereti ciĩna ũhotani wa Ngai, na nĩ ndereti ciĩna kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ndereti ici rĩ, ciĩna ũgima, na ndereti ici tũkĩaria rĩ, nĩ irĩ na kũhonania. Ndereti ici rĩ, nĩ irĩ na kuohorana. Ndereti ici rĩ, nĩ irĩ na kĩguni thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ iria tũgũkorwo tũkĩaria. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ ndereti cia mĩthemba ĩrĩkũ. Tareke tũingĩre hanini na harĩa ũguo rĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews 3 kwambĩrĩria 1. Na matha maitũ nĩ megũtwĩtĩkĩria. Hebrews 3 kwambĩrĩria 1, na wambe ũkururĩre hau ũguo. Hebrews 3, na arĩa mahumbũragia naruo mũtũhe namba. Njĩkĩaria nĩ humbũrithie Ahibirania. Nĩ ciahunjia rĩngĩ nĩ ciagaga, na no ũkore ndĩrĩ na Ahibirania thaa ici. 3 kwambĩrĩria 1. Tathikĩrĩria. Ndereti, nĩ ndereti rĩtwa ndambĩrĩria kũmwara hanini mũno ũhoro wacio, no tũtingĩrĩtie ũhoro wa ndereti-inĩ tondũ ndereti icio nĩ tũgũteretanga niĩ nawe. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ atheru, ona inyuĩ mũgwatanĩire ũhoro wa gwĩtwo ũrĩa umĩte igũrũ rĩ, cũraniai ũhoro wa Jesũ. No nĩ ndereti. Mwathani arogocwo. O we wĩ mũtũmwo na mũthĩnjĩri Ngai mũnene na ũhoro ũrĩa tumbũraga. Arĩ wa kwĩhokeka
nuria wa mutuire uguo o ta uria Musa nake ari wa kwihokeka maundu-ini mothe ma nyumba ya Ngai. Musa nake ri ni ndereti githi ndakihokekire thiini wa nyumba-ini ya Ngai, githi ndakihokekire thiini wa wira-ini wa Ngai. Ari ithe witu rekei tugwatanire uhoro-ini uyu wa muoyo wa tene na tene. George Kiarino ekaga no gutone 1361 Ngai witu ni mwihokeku tondu riri Jesu ri niwe mutumwo muthinjiri Ngai munene ukirite Joshua uyu wa Jehoshadaku. Muthinjiri Ngai witu munene ni Jesu Kristo mwathani arogocwo. Ndereti cia githemba kiu andu makonderetirie maratereta ri ni cia kiugo kia Ngai, ni cia hotani wa Ngai, ni cia andu ni cia na Hibirania no icokeretwo ringi taingera thiini wa Hibirania 11 o hau uguo ndagika nyinyi tu nigetha unyite uhoro wa nderetirie tubati gukorwo tugitereta, nigetha umenyage atiriri nderetirie ni bati gukorwo ndeto iria bati gukorwo nacio ni iriku. Mwathani arogocwo. Riu ri witikio niguo menyithanagia ati maundu maria merigagirirwo ni mama onaguo horo wa Ahibirania 11 uri oho ni utaritwo kirini kiu kia nderetiria dika nituranyitanira Ngai ucio no mwihokeku. Riu ri witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria merigagirirwo ni mama na niguo wikihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho. Ini ui uhoro wa witikio ri Ahibirania ni Hebrews. Uhoro wa witikio ri ni uhoro muritu hindi twithereti-ini tondu ni ui witikio ni gwitikio ndu utari hota wiho witikio mugakiariai mugacoka mukoiga atiriri uhoro wa thuri aria Ngai atene o ndereti-ini icio. Hebrews chapter number 11 ni tuima Hebrews chapter number 1 ni twari uhoro wa ndereti thiini wa chapter 2 amuri Hebrews chapter number 11 verse 2 amuri ni undu waguo athuri aria atene ni magire ngumo njega. Riu ndereti cia githemba aya tondu ni tondu wa gwitikia ri athuri aria atene ri githi matiakigirire ngumo njega we tungitukia athuri acio ri ni ukuona ta njine ta ingituhitia. Mwathani arogocwo. Ni ukuona ta tungiaga muoyo wa tene na tene kweli tungitukia athuri acio. Githi rona athuri acio ni magire na ngumo njega. Hebrews chapter number 11 verse 3 turikie tondu wa gwitikia ri tumenyithagio ati thi ciothe ni kumbwo ciombirwo ni Ngai na kiugo kia Ngai, na tondu ucio ati indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanite na indo o iria ciakorirwo iri oho. Uhoro ucio gakumakia no ni ndereti njega ndikwenda kuhutia uhoro wa ndereti tondu riri ni undu ukoragwo wi very interesting na ni undu ukoragwo wi muthaka muno na ni undu ukoragwo wi mwega muno na ni undu ugututeithia muno uhoro-ini wa ndereti-ini icio. Ngai witu ni mwihokeku. Na haha tugicoka thiini wa Zekaria 6 nigetha turikiririe ri ni hari na maundu maritu muno giuka kurikirira nigetha unyite no tauko. Kiria tuririaga ni ndereti cia kiugo kia Ngai tukaria kiugo tugacia kiugo na nikio ona guku waingira thiini wa mahoya-ini ma hwaini ni ndereti cia kiugo kia Ngai. Waingira thiini wa kigongona-ini gio thingu no theru kiria turehagirwo ni ndungata ya Ngai Reverend Rachel ni ndereti tu cia kiugo kia Ngai. Kuma thaa 9 nginya thinacara ni ndereti na refoyo ya gukinyio gukorwo wi ndereti-ini icio ni haria mukoragwo murutanitie na Ngai tondu Ngai ni agwethagira time ya gutereta na andu ake. Ona we ugetherwo time ya gutereta na andu a Ngai uguo ni kiama ukoretwo wi hau na ni kiama na nikoretwo ndi haha. Mwathani arogocwo muno. Mwandiko makoiga ati thiini wa kameni ka 14 tondu kamwira-ini ka mwico gakirikiriria thiini wa Zekaria 6 ni kega muno na ni kangenagia muno uguo no nginya turikiririe yothe nigetha unyite no taukwo na nigetha rucio ningi tuthie na mbere no horo wa Danieli 7 na ndukorie kai naki Danieli 7 ndirakurire ni gututonya tonyia ni gutuingaingiria na yatuingaingiria ndukae kumaka ndukae kunoga ndukae kunegena kayo muthe tuthomire mabuku maigana kayo muthe kanitha wa Theophilus ucenjirie kayo muthe mahoya-ini macenjirie tondu andu ni anegeni tondu matiri na ndereti ona matingienjoy riria kiugo kia Ngai kira turachambua kiugo kia Ngai ukaingira matingikena ni manogire riu andu ingi ni manogire ri kana manoga ni kuguria Biblia kana niki no Ngai witu ni atuteithie tondu ri twire fo-ini yo ya ndereti cia kiugo kia Ngai na tukorania ati tugwika atia tugutua matua mariku
tondu andu aria Ngai atuhete ri woro-ini ici ni andu agima, ni andu mena ugi, ni andu atiikanu, nginya na maitho-ini ma Ngai muri atiikanu, na muri andu amagegania muno. Uguo na tugitereta ri, tugicira ri, turacira ta thuri, turacira ta atumia, turacira ta anake na iritu na ciana cia ngenge, turacira ta mucii ta nyumba, na andu me nyumba imwe ri matitoragio ni mbara. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiri thiini wa Zekaria, ni twacoka Zekaria 6, no tukumite ona haria thiini wa Danieli cigana 7 kamaraini ga 3 ga 4 ga 5 na ga 6 mugendi wa 6. No gutiri undu tugwetire uhoro wa maandiko macio, ni guka tukire tutonyeta nigetha hau naho tuoka twatereta uhoro ucio gukorwo wi mwega muno. Maandiko makoiga atiriri, ningi taji iyo icoke igwo nyumba ya Jehova. No waigua niguo ituike ya kuririkanagia andu uhoro wa Aheremu na Tobija na Jedaia ona Heni muru wa Sefania. Mwathani arogocwo. Teke turikiririe kamraini ka 15. Ningi andu aria matuire kuraya ni magoka gwakithia hekalu ya Jehova, na inyui ni mukamenya ati Jehova ni munene wa ita, niwe undumite hari inyui. Uguo no guo gugatuika mugiathikira uge wa Jehova Ngai wanyu na kio. Uguo na inyui ri ona ithuĩ ri no turitumwo, na andu ni marimenya atiriri Jehova uyu munene wa ita niwe tutumite twaririe thino, twaririe andu aria mari kuo. Mwathani arogocwo. Na tumahe uhoro uria wi wa ma, na taji iria iho ri, na ndereti iria ciho ri, ti ng'ano cia iheti. Ati ni wakeigua kwari ihiti yetagwo riri tukiganirwo na kuri yetagwo John, no umuthi utareke itumigarura tugi atiriri hiti ino ri yetagwo Stanley, tondu yagitura yititwo John. Ati hiti iyo ri igithia agikatia ng'ano icio ni iguthenga thiini wa tunu-ini twitu, tugie na ndereti njega. Niguo ndirenda kuga ndereti ciina kiugo kia Ngai. Ati hiti iyo ri yathia gakora ng'ombe kwite karia igathia gakora kindu tondu yaria kindu. Ng'ano icio cia iheti ri cia kunyihia hwai ri Ngai witu ni egutugimaria tutigane nacio. Tukoragwo ndereti iria twi nacio ri ni ndereti nyima na ndereti cia kiugo kia Ngai, na ndereti ciina mibango ati rucio ri turathie kuohora itura ria kundu kuna, tondu itura ri ni riohe na ni rigomeirwo ni daimono, ona gutiri mundu hota gutwikaniria njira icio. Twarikanira ndereti iyo ikaingirana, Ngai akaingirira miario-ini iyo, aingirira miario-ini iyo twatua kumagara uhotani na hinya wa Ngai ukonekana. Tukerana atiriri turorete bururi muna, turorete matura mana guthie kwamura na gwikira taji ino igagwo kanitha-ini mutwe wa muthinjiri Ngai uria kwihokera gikundi kina bururi-ini ucio, uria kwihokeka bururi-ini ucio akoragwo na taji itu yumite kigongona-ini, na taji ino ri ndereti ri gukorwo nayo ri no ya kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndereti ino ndiri no ndungi, na taji ino kuheo ni tondu ni uhigireire maundu-ini. Ndie kana twarana wega andu a Ngai na ngwiciria ni twanyita wega. Ati tariki tucokere kamraini ka 15. Ningi andu aria matuire kuraya ni magoka gwakithia hekalu ya Jehova. Ithuĩ twi kuraihu twahota kwihokerwo guka mabururi-ini manyu gwakithia hekalu cia Jehova. Hekalu ino ri tugire ni mwiri uyu ni uhetwo dawa cia kurefia, mwiri ni uhetwo poison, mwiri ni utungatite mihianano. Ni tuguka gwaka hekalu kuria Ngai egutwihokera, ni tuguka kurugamia wira wa Ngai kuria Ngai egukwihokera. No ndore me matura maria ni meguka guku gwaka hekalu ya Ngai. Mwathani arogocwo. Akorwo ni magite na ndereti njega cia guteretera kigongona-ini, tondu nona mundu kuratwika ati maririaga ndereti ciohoreri nake na Jehova na muthinjiri Ngai uyu ni ndereti ciohoreri na nicio mararia nicio maranyua. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Ni magoka gwakithia hekalu ya Jehova, na inyui ni mukamenya ati Jehova munene wa ita niwe undumite hari inyui. Ni wega mukuranage na mumenyage andu aria matumitwo ni Jehova munene wa ita, no gataukwo ni mundu wothe mwite na mundu wothe muitiririe maguta. Bwana asifiwe. Ngai witu ni mwihokeku na niwe undumite kuri inyu. Uguo niguo noguo gwatuika mungiathikira uge wa Jehova Ngai wanyu na kio. Ndikane twataukwo hau ati uguo niguo gutuika
wona twathikira uga wa Jehova Ngai witũ na kĩo. Rĩu rĩ hau tũtikwaria mũno ariũ na arĩithe witũ tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya. Ta ici no nginya tũhumbe andũ, no nginya twĩte andũ, no nginya ndereti ici ikinyanĩre na igacĩre nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhunje thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Na tũtikara mũno ũhoro ũcio ũtagacĩire na ũhoro ũcio ũtahingĩte, na andũ matue matua mega na marũmu ma gũtereta ndeto iria ciumanĩte na kũrĩ Ngai, ibuku-inĩ rĩa Ngai, kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha twĩhokerwo maũndũ mangĩ manene. Mwathani arogocwo. Twathoma Danieli 7 nĩ twathoma kwambĩrĩria Kamũranĩrio ga 3, 4, 5 nginya 6. Nĩ twacoka twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews 3, nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, nĩ twathoma thĩinĩ wa Hebrews chapter number 11, na ngwĩciria ciothe rĩ nĩ wandĩkana. No hagĩa mũndũ atwandĩkĩre hau mabuku macio mothe twathoma, nĩ tondũ wa andũ arĩa matanyitaga narua, arĩa rĩngĩ moima na iria riko, tũkĩgweta ibuku rĩrĩ nĩ athire gũteng'ũra iria, agĩũka rĩ egũka kore ningĩ tũkĩhoya tondũ nĩ kũrĩkia tũrakĩrĩkia. Wega no ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai ũromũtongoria na hinya wa Ngai ũromũtongoria. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire, tweiga moko-inĩ maku. Nĩ twetereire ũũgĩ mũingĩ umane na kũrĩ we wa gũtereta kiugo gĩkĩ, na tondũ kiugo ndereti nĩ gĩgũtũingĩria kũndũ-inĩ kũingĩ ũrĩa andũ materetaga na Ngai, ũrĩa andũ materetaga na thĩnjĩri Ngai, na ũrĩa andũ aku materetaga kiugo gĩaku Mwathani, na ũrĩa kiugo gĩaku kĩdiskasagwo. Mũthamaki ndetie roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na ndetie roho wa ũtaũku, na nĩgetha andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũterete nao kiugo gĩaku, tũterete nao ũhoro wa ũthamaki, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩteo na rĩkumio. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngeregana na ataki ciothe cia ndaimono, niĩ hamwe na mũciĩ wakwa, niĩ hamwe na mũtumia wakwa Reverend Rachel, ona ciana na andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ataki ciothe cia meciria, mĩguĩ yothe ngĩikio na kũrĩ ithuĩ, nĩ ndeganĩte nayo, ndĩmĩhũndũrĩte ngamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetie mũraika wa mbara, tondũ kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩa rĩera, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atũrũĩrĩre rĩera-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndametĩria hinya wa gũtorania, ndametĩria hinya wa kumĩria o mũndũ mbere ĩrĩa anyitĩte, ndametĩria anointing ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku kwa hinya. Mũthamaki thamakĩra ngoro cia andũ aya na meciria ma andũ aya, ndĩmatigithũkanĩtie na mĩtego yothe ya Saitani rũgendo-inĩ rũrũ, ngamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono rũgendo-inĩ rũrũ. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na ũtugi waku, Ngai tũrĩithio tũtungate na ũtũmenyerere. Twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndehitha guoko-inĩ gwaku, ndahitha ndungata yaku Reverend Rachel guoko-inĩ gwaku, ndahitha ndungata ici guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate nao mamenyerere. Tungata Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ nĩ ũgũtũteithia na nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũhotanĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani tũtũhona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ twakinya mũthia wa mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ, ũrĩa muma nake nĩ Bishop John Gĩthirĩ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, ũtungata-inĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 7, kĩroto kĩa Danieli, na ndĩretĩkia kĩroto gĩaku gĩtiĩkua, kĩroto gĩaku nĩ kĩmwe kĩa iria igũtũra muoyo. Cioneki ciaku itiĩhuna na itiĩthata, nĩ imwe cia iria igũtũra muoyo. Nĩ tũgatũngana rũciũ thaa 9 nginya thinacara hamwe na our mom Reverend Rachel, na Ngai amũrathime na mwĩke wega akĩroka nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ rĩu tũkonana nawe rũciũ hwaĩ-inĩ 1:30 nginya 3:00
tugithii na mbere na mahoya ma hwaini no rutani uria Ngai witu aturekereirie. Muthenya wa Friday niguo tugakorwo na mahoya kuri itura ria Kawangware haria waingira ngari namba 46 ukumira Murango Soko kana etagwo thoko-ini waima hau rore na thutha ni ukuona nyumba yandikitwo haria Tumaini Plaza twi kou 4th floor niguo tugakorwo tukihoya Ngai na uririkane twi mweri wa 11 na ndiretikia Ngai witu hari na uria tuhaririirie no nene wa Ngai witu ni gukorwo ri hamwe na ithui aria magoka mwe karibu sana aria mari mabururi ma nanja ni tunyitanagira na inyui na ni tumuhoyagira muno ni tukorwo na session yanyu uguo mutikoragwo muriganire na hindi ire ngithina menya ni atia gwathire video ni yoirwo na tukiuga ni tukumikia YouTube-ini na no tondu no iragikwo editing ona ekio editing ni mukuona na mumenye uria tukoragwo tugitungata kuu Kawangware no ihinda no rigukinya tukoragwo tugiikia undu ucio live na Ngai witu no mwihokeku turathio tukurite kahora na tondu nyongi ni gimaraga wona twagimara maundu mothe ni meguka wega ni tondu wa Mwathani. Ngai witu amurathime na amurarie thayo. Namba yakwa ya thimu ungenda kwaraniria na niĩ nĩyo 0720 443464 kana 0722 470544. Ungienda gutuma sadaka yaku, ungienda gutuma taithi yaku, ungienda kwihokeka na kunyitirira wira uyu nduri mugirie ni mundu no uhuthire paybill number no uhuthire namba citu ya Reverend Lecho na namba ciakwa maundu macio mothe no megutukinyirira na Ngai witu no mwihokeku na gutiri project ifirite ona emwe ni hindi ukite guka Mwathani arogocwo na ni hindi twihaririirie uria guo na Ngai witu ni mwihokeku tondu niwe tumaga maundu mothe magacire na makinyanire. Mugie na mahinda marathime ni Ngai na mugitirwo ni Ngai na ndore mari mabururi-ini ma nanja Ngai amuturie na mwike wega na aria mari bururi-ini wa USA ni tondu gwiciria githurano kiragithii na mbere kuri no iragithii na mbere na gweterwo haria hakinyite we ndukamake uigue wihokete Ngai na wetereire Ngai maundu-ini mothe. Ngai amurathime na mwike wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na inyui na iroikara na inyui na irotura na inyui irogia na niĩ na irotwarana na niĩ hamwe na nyũmba yakwa na andũ arĩa tũrarutĩra Ngai wĩra nao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Good night. Saitani ni edete ya kugarura kologo omereria ibonite watho ciana cianyita nyemwe-ini tondu kwina thina munene gutomirio ni ngoro huthu kumuthaitha kuoe nama kuumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomirio ni ngoro huthu. Oyoro ni thana maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia
igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Nĩngeithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.